Ngatho cia wa studio ukanyamukira wega muno ndi guku Embulbul guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na hatari kuria marigu tugukorwo tukirika thiini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi tukiaraniria hihi na aikari a guku makorwo magitutariria ni tukoretwo tukiona kuri na mirurungano ya Gen Z ni megututariria na kuona hihi ni mabangite gukorwo mari na mirurungano kiumia-ini giki matanya mao ni mariku kana hihi ritana riao ni ririku tukwanjiriria na ritwa ria gucokio twiri ni tuonete gukoretwo kuri na mirurungano ya mbeu njithi na hihi ndire marurungana biacara nyingi ni irakorwo igithukangio ritana riaku ni ririku? Ni njitagwo Jeni Muthoni cucu wa ciana icio ni ciana cia ciana ciakwa na ni ndiramehoya na gitio kiu ni kihoto kiao gia kururungana no ndiramehoya na gitio mathie wega barabara-ini na matigathukie indo cia andu mathie mena thayu mwega nigetha metie kihoto kiao na nikio turona ni twagirirwo ni tumaririe na gitio na ni ndimehoete ndicuwe wao. Ni turona hindi na maumira borithi ni marahuthira hinya mukiru na higo cungiriria amwe ao gukorwo makiuragwo ritana riaku kuri maabitha borithi ni ririku? Nao ngumera onao mathie wega matekuraga ciana icio tondu ciana icio ni citu na nicio twirigiriire matikae kumoraga mathie na thayu. Ni ngatho ugutwariria na ritwa ria gucokio twire hihi woni waku wegemaine na mirurungano ya Gen Z ni ririku? Wama ritwa Philip Ndungu kuma Embulbul. Riu ritana riakwa na Gen Z aya Gen Z ni ega kurungana kwao ni kwega o Gen Z matiaga indo cia andu aria maraiya indo cia andu ni andu maroka makaingira mururungano eyo maguns nona na marareho ni andu na mabikibiki ni wamonire ngina muthenya uyu wa kire wa maandamano makareho ni maraingira matuka-ini ma andu makiaga matuka ma andu makihurunjaga indo cia andu. Gen Z o enye matirahutia indo cia andu. Thirikari ngende thikirie anake aya maikarie thi igwe anake yothe marenda nigetha mahote gutatua maundu maya. Ngatho ni kwaranire na ithe muthenya wa umuthi ni nanie ndire na maundu maingi ma kuongerera ucio niguo uge wa aikari a Embulbul na handu-ini ha Inooro TV kuma Embulbul Kajiado ya Rugongo ngetika Wacuka wa Kiarie.